Makĩaria mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, arũgamĩrĩri a kambuni ya Safe Motors maugĩte kũrugũrio kwa application ĩyo nĩ gũkũgacĩrithia ũgitĩri wa atwarithia bodaboda ũndũ ũmwe na kũrehe ũigĩrĩrĩku biacara-inĩ ĩyo. They have a software application that they use for customers to get in touch with the riders, and they ensure that the riders that are on their platform are guys who are very good, have been rated, have been tested, have been trained, they have the right equipment. Ũrugũria wa application ĩno ũkĩte kũrũmĩrĩra icera rĩa amwe a aikarĩri gĩtĩ a ciama cia atwarithia bodaboda kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu gũcera bũrũri-inĩ wa Rwanda kũrĩa mathomithirio mathomo matiganĩte megiĩ biacara ya bodaboda. And the motorbike riders are actually very excited because what we are seeing is that there is a target customer that they have not actually reached. People who would not even mind paying a little bit more as long as they are assured of their safety. Ũtwarithia wa bodaboda kaingĩ ũkoragwo ũhĩmbĩirio nĩ mbeũ njĩthĩ harĩ kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.